Ma ciana nini kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ Joseph Tunyirwo nĩ orĩtie arutani mathiĩ na mbere gũkorwo makĩruta wĩra wao thengia ya kũgomerwo nĩ mathĩna kĩhĩri na marĩa makoretwo makĩgerera marĩ wĩra-inĩ wao ta gũcererwo kwa marĩhi mao. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Suk gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapenguria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mathomo ma arutani kĩrĩa kĩrarehete hamwe arimũ makĩria ma 100 kuma gĩcigo kĩu, nĩ amerĩire atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra wao wa ũrutani thengia ya moritũ marĩa magĩkoretwo makĩmagũmĩra. Nataka kupongeza walimu wetu wa chekechea across West Pokot kwa sababu tumekuwa na changamoto mingi, lakini wameweza kuvumilia kazini, na tunawahakikishia kwamba shughuli zao, mahitaji yao, mambo yao na kadha wa kadha, kumekuwa na changamoto moja mbili. So nataka kuwapongeza na kuhakikishia kwamba mambo yatawekwa taratibu na itakuwa sawa. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba tuko na challenges mingi sana kama walimu. Ya kwanza tuko na challenge ya learning materials. Hatuna learning materials kwa ECD centers zingine. Tungeomba kama county government na tupee learning materials, hata curriculum designs iwe kwa wingi. Tumefurahi na tumeahidi ya kwamba tutaenda kufanya kazi nzuri. Imetupatia nguvu ya kuenda kufanya kazi. Na icio ciĩgiĩ ũrutani kũrĩa kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro. Ya kenda tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana